Mwega muroreri wa Kameme TV thengio ni gukorwo na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ njĩtagwo Gatonye wa Mbugua na ota mutugo mathaa ta maya tukoragwo na tabarĩra ya Nditimurano na muthenya wa mũthĩ tũraria ndeto ya mwanya muno thutha wa gweterera thutha wa gũtĩrĩrio thutha wa mĩario mĩingĩ NASA rĩu nĩ ĩrarugũririo kuna na tũraheo line up nĩ tũĩ no gũkorwo akĩng'ethanĩra na Mheshimiwa President wa bũrũri Uhuru Kenyatta ithurano-inĩ cia mweri wa kanana na ndeto nĩ tũgũkorwo tukimurika ndĩna ageni thĩinĩ wa studio twambĩrĩirie na muthuri ti Koiburi George ararugama kũrĩa mwena wa Juja independent candidate na mbere urarĩ Jubilee ndarĩ Jubilee ndagũthwo na njĩra nene mũno na rĩu ndĩkuo rĩngĩ o rĩngĩ tugakorwo na Kelvin Jihia thank you so much ona ararugama independent kũkũ starehe na nĩ onete starehe nyonete starehe rehana na ũndũ tukianjia gĩbindi ũrĩa ngwenda kuga rĩ na ngomba hũthĩre na gĩthũngũ atĩ Bob Marley augire akiuga atĩrĩrĩ the greatness of a man is not measured by the wealth he acquires but is measured by his actions towards how he changes people's life positively, that is atikana kuga ati gĩthũngũ nĩ kĩingĩ hamwe na tatari unene wa mũndũ kana mũndũ atuĩkaga nĩ mũtongoria handũ tikuga ati nĩ mbĩria arona kambĩria arathũkũma no tũmaũndũ tũrĩa tũnini ekaga nĩguo teithie kĩ maica ma andũ arĩa ara interact na kana araikate araingirana na o muthenya thank you muno ndahothe kwandoko na kĩbindi kĩega na irori ritũ mera maikare hau nĩ wagwetete horo ũcio no nĩ tũrĩaria horo ũcio wa ciama na nominations na maũndũ ũrĩa magĩgwetwo magĩthiĩ no mwena ũyũ ũngĩ twĩna Kareri Jama onake arũgamĩte independent kũrĩa mwena wa Kiama karibu sana thengio mũno makĩria na njuge ndĩ haha nĩ ũndũ wendi wa Wanjikũ ndũnahinga nikio ndĩ haha nĩ kũrora warorire nĩ tũkwaria macio mangĩ no mbere ya gũthiĩ na mbere na mĩario itũ reke gũcokia studio nĩgetha tuone ndeto ĩ haha Orĩrĩa atongoria matiganĩte a kĩũteti mathiĩte na mbere kũgacĩrithia kambĩini ciao. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩaugĩte arĩ na ũhoti o ũndũ ũmwe na ũmenyo mũiganu wa gũtongoria bũrũri akĩheana mũhuano na ngerenwa ĩrĩa kũheo ta mũtongoria njamba gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wanaanza kusema Kalonzo anahamia Jubilee. Well, I keep on telling them hakuna kitu kama hicho. Jubilee is not an option. Wangapi anasema tukae hapo tukanyaganie hapo mpaka Jubilee waende nyumbani. Kwa hivyo nataka niwahakikishieni wakisauni, mimi sio mtu hivi. I have what it takes to make a leader, not just in this country, but I believe anywhere else. We have a name to protect. We have a reputation. Kwa mfano, I never applied to be named African Dignitary Man of the Year last year. Akĩaria mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kambĩini ya kũrĩa mũingĩ weyandĩkithie aikia a kura, Kalonzo nĩ ahithũrĩtie atĩ marĩ na mĩbango mĩrũmu ĩrĩa makahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano nĩguo kũrigĩrĩria ũici wa kura. This time kila mtu awe tayari kuchunga kura katika kituo ambacho unapigia kura wewe mwenyewe, mahali unajiandikisha. Hakikisha you adopt mentally, sio tu kwenda kupiga kura kwa kituo, lakini hicho kituo andika kutoka leo kwamba that is your polling station na utakubali wizi katika kituo hicho. Kwa hivyo tutakuwa na vikundi vya vijana 20 ambao wanahakikisha hakuna wizi. Safari hii tunataka hata Jubilee wakiiba wapate wameshindwa kama vile in 2002. Don't believe kwamba wakati ule KANU haikujaribu waliiba lakini wakapata haiwezekani. Kalonzo atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩguo gwetha ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ya NASA ithurano-inĩ tũrorete. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo nĩ arũgamĩtie mĩcemanio ĩrĩa gũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ ya kũrĩa mũingĩ woe kura arĩ ta njĩra ya kũririkana ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ya Kwale Boy Juma Boy na ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Ona thengia ya mateta ma Kalonzo Musyoka kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya NASA gwakĩrĩria, kamĩtĩ ya andũ 13 ĩrĩa yathukĩirwo wĩra wa gũkũrana ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria wayo. Ngiripotera Kameme TV, njĩtagwo Boniface Wonya. Wale tunashindana na wao wamemangamanga na maneno yao, wamerudi pale. Wangetangaza mapema ati ni rematch ya 2013 na tutawaonyesha kivumbi. Na safari hii sio 50+1. Sasa ni confirmed 70+1.
Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wawache utapeli kumangamangisha wananchi. Tutatangaza kitu kubwa. Tutatangaza. Si wangesema mapema ati ni rematch ya 2013. Hii kiswangu mingi unasikia wamejaza maneno huko. Lofty titles, sijui nani Mbugua ya wapi. Sisi tunataka kuwaambia wananchi Jubilee, sisi tuko na agenda ya kutengeneza kazi ya mamilioni ya Wakenya. Wao wako na agenda ya kutengeneza kazi 2-3 ya mabwenyenyi. There is a world of a difference between us and those fellows. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Nyinyi mko tayari? Si hii game imeisha mapema? Ama ni aje? Si Raila ni yule yule? Si Kalonzo ni yule yule? Si Musalia ni yule yule? Si walikuwa upande ile? Tuliwaonyesha kivumbi, hatukuwaonyesha kivumbi? Na sasa isitoshe, hawa wote kina Mungaro, kina Dan Mwazo, kina Dado, kina Lusaka, kina Mvuria, kina Joyce Lay, wote walikuwa upande ule. Leo wako Jubilee. Ni 70+1, si 70+1. Kohana uguo na haha tunamulika na tukovia na weje Mheshimiwa Deputy President aroiga no uria kwari ni rematch gutiro ndukuhana no tukiuria utiganu wa ticket kana tigiti wa Raila na Kalonzo mwaka ucio wa githurano wiriga na mwaka uyu ni uriku tondu kuringana na Deputy President ati utiganu wa berere ngomba kuga negutikania na munini wa president aragu ati atiri utiganu no henya mwirago hedhimu ya githweri uga nyani hao ni kudure tondu riganirwo omeranire maundu manene muno 2013 yes no mothi uyu uri maundu macio matironeka o Kalonzo na Raila maundu maria mekaga 2013 ri no mamareka ki mareka umuthi so both Uhuru na Ruto na Raila na Kalonzo hati different ndego undu ucio ngiuga ari uhoro wa ati andu matiri na kindu marahe ki andu a bururi niho gucoka njoke haha mothe gukite nguite kondorita hena report ni Auditor General ya mwaka wa 2014-2015 summary yake ya financial statement na ugirithini wa report ino ri ni ukora ati bururi uyu witu turate makiria bilioni 600 thini wa mwaka thini wa ungumania ugakora tari ici ni ministry ciothe ri ministry retete bia nyinyi muno ri ni milioni 57 ni ministry ko and the ministry ya Department of East African Affairs wakora ministry tari ministry ya Department ya Agriculture na niho tondu twirago agriculture ni okay ni backbone ya economy ni milioni ni bilioni 2 na milioni 500 so gari kali gwatiriri andu ano marugate mutina agenda nangi mutina agenda tondu andu akire mako magikari ni guchongoana ukoraga Raila go Ruto agacokio handu hau gangĩ tukarora inflation kana cost ya living yo muthiri ni nene muno gũtingĩhota kũmĩcontrol muthi gĩũka studio ri he mutumia ndacemania nake mutumia ananyona agĩkũra ananyona agĩka ciaca cia kũhaha starehe na arĩra maithori anjũria njehia muthi ndĩragũra ciringi 180 sukari thaa ici kiro 2 ri ni ciringi 325 muture ni ciringi ureta ciringi 170 na nigutikania nani ati gutiri hindi ngigura ciringi iria nuthu lita ciringi 80 okay eketobe tutithie tigiti uyu Deputy President aroiga hatiri utiganu njia gũci arageria kuga hatiri utiganu no tigiti uria no maundu maria megutwithania kana maria muingi ugukorwo ukirora tugithii thurano-ini ni maundu maroiga maundu ma hihi ungumania muturire guthii iguru yes ni no njuge horo ucio arageria kurehe mheshimiwa haha ati hena maundu matare na wigiririkithi thiini wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy ni no njuge uhoro ucio ni propaganda cia kodi tondu kodi iturite itengeranitie na to maundu turia tunini muno turia Wanjiko atakinyagira ona kumenya o mane ati ni tuonete rerie giakwo ni tuonete mabarabara magiakwo na development nene muno ikoretwo igithii na mbere mwena wa Nyanza mwena wa Central gutire kundu president kana thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta itanyitite itemi
nginya ona kuongerera githomo thiini wa bururi witu wa Kenya ngenda kuga economy ya Kenya niguo otoguo arauga ni irathie igicenjagia na mahinda na andu metikire ta kahinda gaka turari nako twina kiangazi kirari kuo kia miaka 3 ikoretwo gutekugia na kimera andu makahanda makaga otoguo uga ati agriculture ndio uti wa mgongo wa nchi yetu ya Kenya of which uhoro ucio no hama no kwagia ngaragu tikuga ni president kana deputy marehe ngaragu ona korwo ni Raila umuthi uyu president no kungiri na kiangazi to no kungiri na bureto urete ugo genda kuga kwina wigiririki uhoro-ini wa utongoria wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake thirikari Mr. Kareri ndukuona kae Jubilee etagwo overconfidence na hihi haha niho gwati uri tondu na kiuria kingi turayuri aya moimete ciama-ini deputy president agwete horo wa mung'aro ao mena undu mangioka gutuma kura ciongereke tondu maita maingi ona thikũ he mundu ungiuma central athie ODM akorwo ati ni ahutia kura cia mundu ta president Uhuru Kenyatta juge ati acio maumete kuria kwana samagoka Jubilee umenye ni andu marathikiririo ni andu kuria kwao na ni andu mathuritwo na matiathuritwo tondu ni undu wa kiama ta mung'aro ndi moi andu acio mena andu ao koguo umenye ni mekurehe numbers icio raigwa munini wa bururi akiaria horo wacio 70+1 na juge Jubilee kahinda-ini gaka gitumi kiria urona me na confidence omenayo ni gukorwo ni maramenya bururi yo ni marutire wira maundu ta macio njihia ragweta megie muturire kwambatira hihi ungumania maundu macio no muhote mena hinya wa gutuma ati githurano gicenjie toguo na samarenda ugirora nurarumirire budget ino irathomirwo ri nukurora thirikari hena maundu irekirire ma gutuma ati mutu na indo iria ingi ciothe wanjikwa huthagira ni cigucoka thi to ni reheririe magoti na reke ngwire kindu kiria gitumaga guku indo igie goro ni magoti na no kuona budget ine maundu mau mothe ni maratwikire addressed koguo tugithianga no kuona bei ya mitu na kiria kingi gicoka kii gicoka so njihia na njira nguhi wetikira o ria gwatuika wale ni wale Musalia ni yule Raila ni yule nitaguo retikira na agikorwo no guo ri na ndika twina ndomereri cio ria kure cikitio twaheo ndomereri ni tuko tukena uria kure cikitio 2013 na atana makoiga kura icio no haria cia Musalia ciari kando tha icio go cianyitana iria Kalonzo maheto na Raila Odinga na itihota gutwithania githurano giguikara no ni tucoke hau woiga ni wale na wetikira ndegwatiriri kurabe tuheo ndomereri cio ndikana ulia Uhuru Kenyatta ahetwo kura milioni 6 na ngirigana na 13 ugitaraniria cia Musalia na Raila Odinga nitakuonania milioni 5 na magana 7 kana magana 8 Mario thi ni sawa thank you mono producer koguo Gatonye ke ngwira atiriri ugirora umuthi Uhuru Kenyatta urore Raila Odinga urore Kalonzo Musyoka urore Mudavadi urore Wetangula urore Isaac Ruto urore William Ruto andu hatiri utiganu otheri hatiri utiganu no hari umwe na ati ni mwega ukira uri ungi kana uri ungi ni mwega ukira uri ungi tondu ngira atari turore umuthi Uhuru ndaiguire akiuga akihura andu kana agichongoa andu ODM akimera ati mwathondeka nyamu ino yanyu muramita Pentagon tondu mena Pentagon ina mari nayo ni mwathondekera andu anini mawira and how ni ngwamba kuga atiriri nyamu marathondekire it's very unconstitutional kana ndiratona katiba itu thini wa katiba itu gutina giti kia prime minister ndina giti kia munini wa prime minister anini wa prime minister so it's a dead dream kana ni kindu gitariho no akafade ugina wa Uhuru ri tukine tukore tukiona atiwe mawira make akoretwo akihe either aratake keria tenderia nene muno thini wa bururi ucio thia gwi family yao that in my sister make na cousin ciake ha warora mwena utacoka mwena wa nasari ugumaniro wana ikika that's a glorizing golden bag
kazi kwa vijana bebe cia na igo so kireke toria is NASA ni kidu confused to agiko mara hena ginya ite gutari ni ndaigua tauga okay ndaigua tauga atiriri NASA maundu maria marerira nduri na maria maratwirira ithuire ati ni megwikari ni tiga kuruta kiria kigokanu gakwa ndauga iteire mathondekete kana nyamwe mareta schedule yao kana nyamwe mareta Pentagon yao it's not there in the constitution but the constitution ni itori katiba rauga wega the cabinet is made up of na hau ni hotiga ena munene wa burudi that is the president munini wa burudi the deputy president and the cabinet hatirigitiga prime minister na nini ya na nikio marahe koguo nikio marerera so that one yes igatora kintu gathi ni kwate magigathurwo magekatia makutwa na referendum ni kutorehegetia yake ya prime minister either in parliament kana moke kwe mwingi no asoka fado gwa Jubilee the same to them they have no difference todo tarugira budget yo daigo ha makiana example budget it was just budget ya dola manene anon rights kana dola mehare go not ya tia mwananchi wa kawaida todo mwananchi wa kawaida rego ti difference yonete thini wa miakewe na ati difference ya kuretwa akiona thini utongoria wao Uhuru na Ruto Mudavadi koguo ni ahenetio Mudavadi ni ahenie eno ni nyamu twitaga fraud ni document marenda guthondeka ya riera ya kuonania uria ite icio ikugayo na ithuĩ tutiracoka rĩngĩ guthondeka katiba katiba ni yahitukire na umane ati ndiri na ite icio marageria kwĩrĩrwo rĩu nĩ kuonania andũ arĩa tũkũingĩra nao mbunge tũgũthi kũrazimisha kana gũtindaga hau tũkĩng'ang'ana kuregana na uhoro wa kodi wa kuga tuthondeke katiba ĩngĩ na tutingĩtĩkĩra NASA koguo ithondeketwo na muthingi hatari ni akĩrĩ muthingi hatari matiri kũndũ marorete na ũmane atĩrĩrĩ ta rĩu my friend ni wa NASA wĩra wa Ngai ona ũrĩa arake address issues ciake ni aronania ni wa mwena ũrĩa wa mũngethanĩro no ũmane atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra mũtũikie ũhoro wa gũthi gũthondeka katiba ĩngĩ yes ngiongerera uritu ciugo cia muthuri uria ri njehia ni aretikira kauga atiriri NASA maundu maria irauga kana itiria irauga ni gukorwo ciho hatiri kindu ta kiu constitution ini ya Kenya na ithui tutiracoka tutirathie bunge kwa njia kwa amend constitution ni undu wa ati tukenie mundu twagirirwo guthie kurutira Wanjikũ wira na tucoke haha njehia angikorwo ni mameranĩire indo hatari indo magacoka gwika referendum hihi no muhaka angikorwo ni magakihota ithurano cia mwaka wa mweri wa kanana niki gigutuma andu metikie uguo deputy president yaroiga ati ni andu marakiriite right I mean angikorwo ni mukwenda gucenjia watho wa bururi nigetha tu andu matuike accommodated okay ririkana ati katiba itu ni tuhete wiyathi wa gucenjia kifungo kiriko ogothe ya katiba kireke tungikora either ni turenda ithu wenyewe kana no ngoro ngitwara a motion ibunge ya gucenjia katiba hoya bainagiro kwa ikatia support ni majority but wako udoroge genda kurora haha and which I want to tell Wanjikũ na gothera kigo gya githungu whoever feeds you controls you kana mundu roko ya kindu yakura no ikatia no controlaga umuthi uyu ri kana Ruto ni aregutha githuria akauga atia akauga ati ni twoire akina muvuria tukio andu aya angi no but then wa politics gutire mundu nyitari muthe I'm an independent candidate I don't support Jubilee I don't support code na digigo ati muthe ati ne guma independent just for the sake of that ni ukora ati andu aya marahurwo githurire ona report yari honeko nyimbo cia mohane cia gira ngania hero bia sigana ona kana gurirwo bia sigana ona so no makamaina rwimbo rwa Ruto tondu ngira mena yerere gutiri mundu rahena njeta atiriri kwina mathiri kwina fururi wina thaici na thiri wa tiririoni ni nya tondu mna turakomba makiria milioni nyanya ile cirakomba muthenya gutiri mundu aturatiriri tukagwithia bei ya mutuo tugeka atio tuka maisha ma mwananchi wa kawaida ri tukama address yo miena yeri kile mareka ri ni guchongwana na kuhorana githuri na kwenda kuonania atiriri ini ni mwega na ni mwega ukirwa yugi yes Jubilee ni magitira mageka njihia ni gwenda kuregana nawe njugi atiriri Jubilee maundu maria mothe ya addressite mamwe ni maria marathomirwo budget-ini na budget ikoragwo i mutaratara wa kuonania uria thirikari itanyite gwika maundu no horo wa ku address uhoro wa Wanjikũ kana uhoro wa bei cia bururi cia indo iria Wanjikũ huthagira icio ni ciatuikire addressed through the budget no thome budget yo okay excuse me keri gwire
urore wira uria thirikari ino irutite ya Jubilee thirikari ya NASA ino marenda marafo dirona tari thirikari ona tungiciria horo ayo tondu ona ndigakinyira hau hagukorwo ni gakorwo githondeka thirikari Reke ndĩmũrie kĩũria ndĩmũrie atĩrĩrĩ so urenda kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũrĩa Kameme TV hwaĩ-inĩ wa mũthĩ atĩ budget ĩrĩa yathomirwo mbunge ĩyo nĩyo manifesto ya Jubilee gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa yes or no tareke gucokeria gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa yes or no gutire kĩũria ciothe kĩũria ndũngĩtingĩkorwo yes and no no it's a question of yes or no kĩũria kĩu ũroria no nginya ũtarĩrie asa nĩ kĩũria kĩmwe tondũ manifesto no horo wa budget icio nĩ indo igĩrĩ tofauti nĩ indo igĩrĩ tofauti asa no uga atĩa uga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrathomirwo rĩ nĩ kuonanĩte thirikari ya Jubilee ma nĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩkĩra kĩ ũrenda gwĩkĩra andũ a bũrũri ndakũria kĩũria kĩhũthũ ndakũria atĩrĩrĩ budget ĩno yathomirwo rĩ so you want to say that budget ĩyo nĩ yarĩ manifesto ya Jubilee tondũ mwena wa kondi mũtina manifesto maheanĩte na Jubilee gũtirĩ manifesto maheanĩte so budget yao rĩ nĩyo manifesto actually gũkoretwo gũkĩrwo kondi ndĩ na manifesto gũtirĩ ũndũ marenda gũtirĩ ũndũ moigĩte magwĩka ona Jubilee matiandĩka manifesto no nĩretĩkia kondi ndĩ na manifesto maybe ona Jubilee matire ororio Jubilee ororio kodi kana ena manifesto akiri tuke mwena wa Jubilee aroiga gutiri ona gutiri undu munene uma nĩ atĩ manifesto ya Jubilee nĩ ĩrathiĩ na mbere na maũndũ maingĩ ma Jubilee party nĩ marĩa maroneka maũndũ touchable maũndũ ũngĩthiĩ wone maũndũ ũngĩhutia no kodi ĩhithĩte manifesto yao ndĩrĩ manifesto ĩikaraga ũguo ndĩrĩ manifesto Jubilee ina manifesto na nĩkĩo ũrona bũrũri no gũkorwo ũrakũra na waya wĩra wao no gũtũcokia na thutha tũtinde tũgĩciria ũhoro wa gũthondeka katiba methere itĩ gũtarĩ thĩinĩ wĩragĩrwo nĩ ũkaheo gĩtĩ nĩ ũkaheo mũtumia ũtarĩ mũciare kota ngeneo mũtumia ũrĩa mũciare no Gatonye rĩ atanarĩkia rĩ na tikũmũruta ndamuta cigo kanua rĩ nĩtuonete Uhuru akĩrũgama kĩrĩa kĩng'ang'a-inĩ kana kwĩ mũingĩ akauga atĩ andũ arĩa marahoterwo thĩinĩ wa nomination iria marekire rĩ na bethe nĩ ngwenda kũma-congratulate after kũgwa rita rĩa mbere rĩ nĩ maracokire mareka nomination ingiuga they were a bit somehow nĩ kĩndũ kĩngĩnyita kana kĩndũ kĩngĩonekana no nĩtuonete Uhuru akiuga atĩ nĩ akahe andũ arĩa maragwĩire thĩinĩ wa nomination nĩ akamahe kĩ nĩ aramerĩra mawĩra so it's the same as Raila na andũ acio arĩa marathire maraikara thĩ handũ marauga tũgeka atĩa tũkamahe mawĩra maya so hatirĩ difference hatirĩ ũtiganu thĩinĩ wao mĩena yerĩ okay nĩ tũgũtithia na tũgĩtithia tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩyũria Kalonzo nĩ arakoretwo mbere akiuga gũtirĩ ndaga gukorwo nĩ ndĩraheo tigiti nĩ gũgathũka mũno na aratiga nyenze handũ horu mũno tondũ rĩu onanga mũndũ no agĩtigĩre gũkĩaria on behalf ya Kalonzo tondũ nĩ acokea mũgarũrũka no finally aracoka aretĩkĩra arathiĩ mũgarũ na mĩario ĩrĩa yake ararĩtie mbere kĩrĩa kĩa tũgũkorwo tũkĩyũria twacoka nĩ strategy harĩ Kalonzo kana nĩ mũndũ wĩ guoya gĩũteti-inĩ he mũndũ ũramwĩtĩkia he is a political coward kana hihi nĩ strategist kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcokia ũririkane ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya Nditimurano ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcoka thutha wa ndagĩka ĩmwe. Karibu tena Kameme TV geto Gatonye wa Mbugua ratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio citũ ndĩna ageni arĩa tũrarĩrĩria maũndũ matiganĩte ndĩna Karĩri Jama arũgamĩte independent kũrĩa mwena wa Kiambu ndĩna Koibori George arũgamĩte independent kũrĩa mwena wa Kiamba Koibori George arũgamĩte independent Juja na Kelvin Jehi arũgamĩte independent gũkũ Starehe na he mũndũ anyandĩkĩra message oiga atĩ no kore ngĩmũrenda Njagua tondũ nĩmũretigĩra hi kamanda nĩguo he mũndũ anyandĩkĩra message ũguo na Kalonzo akĩgũtha gĩthũri akiuga no wa mĩaka 63 na ndarĩ rita rĩngĩ angĩkorwo ena mweke wa kwĩyoera gĩtĩ kana gũtuĩka mweke wa kũrora president garĩrĩ na Kĩranyenze mbere ona tiga mĩario ĩno tuona ya Nyenze Kĩranyenze oiga koti Kalonzo nĩguo akorwo na thĩna makĩheana ultimatum ya thikũ 7 igĩũka igĩthira na gũgĩtuĩka Kalonzo nĩ mũndũ ũrauma no mũthia aracoka ningĩ aroka aroiga ningĩ atĩ ona konde aheirwo wĩra wa kũhata nĩ mũndũ wendete bũrũri ama patriot so kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ strategy
hihi mari nayo mbere kana nĩ strategy nayo ya matuko tũgũka kana nĩ mũndũ kĩguoya gũka nĩ maũndũ ma gĩũteti twambĩrĩrie na njĩhia hihi yes strategist or a coward? I'll call him a coward, but I'll not call him a coward who is a foolish. You will not? I'll not call him a coward. Tatutari na gĩkũyũ ndikumwĩta kĩguoya kĩrimũ. Okay. Tondũ nĩ gũtwara mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga augire Kibaki tosha. Ngina mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamenya nĩkĩ gĩatũmire Raila auge Kibaki tosha. Tondũ kũrikana hena mũndũ wetagwo Nyachae. Nyachae nĩ ndakorwo kama president and was a very strong contender by that time. No nĩkĩ gĩatũmire Raila auge Kibaki tosha. Kiu nĩ kĩũria gũtigĩra mũingĩ ecirie na amenye. No ndũngĩatũhutĩria. Na ndigakũtwo handũ. Okay. Nĩ gũtuĩkaga nĩ mbia heirwo. So nake Kalonzo rĩ tondũ nĩ tuonete ciaca ici ũrĩa ithiaga mũnĩ ũkaga kaheo mbia na agakira kana akaneo kĩndũ na agakira. So ndũĩ nĩ kĩrĩa kĩraingĩre thĩinĩ wa Kalonzo aratuĩka atĩ nĩ agarũrũka thĩinĩ wake wa thikũ nini. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuuga rĩ nĩ tuona Nyenze akiuga atĩ ararĩrĩria andũ a Ikamba. Na tũkorwo ningĩ andũ nĩ meragwo atĩ tũgitĩre ũthamaki kana tũgitĩre atĩ tũgaikie kura tũgitĩre rũrĩrĩ. Nĩ high time andũ aitũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũririkane atĩ ithuothe twĩ a Kenya. President athuragwo president wa Ikamba, ndathuragwo president wa Jaruo, ndathuragwo president wa Gĩkũyũ, ndathuragwo president wa Turukana. So ndikuona atĩ no makatĩrĩ tukiuga atĩ no makatũre gĩthĩ tukiuga atĩ no makahuru akarũgama, no makaronzo akarũgama, kana no makafurani wa fulani tondũ wakuma rũrĩrĩ itu no makarũgame. That's what I can call stupid. Kana ũcio nĩ ũkũrwo andũ mena meciria mangĩ makunderu. Andũ magĩrĩirwo mamenye atĩ tũkĩrũgamia mũtongoria wa bũrũri tũrarũgamia mũndũ wagire kũnyitithania a Kenya marĩ othe. Okay. Eka twambe tuoe thimũ. Hello. Okay. Thimũ nĩ aregeka. Nĩ tũkuoya thimũ ingĩ na mbere na gũtũhũrĩra namba ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku no nĩ tũke ha Kalonzo. Mane atĩrĩrĩ. Njĩhia aroiga nĩ eguoya gĩciaca no ti mũkĩgu. Koguo na njĩra nguhĩ arauga nĩ strategist. Arauga nĩ strategist. Mane atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ tũmuonete vice president na tũkagĩa na mwĩhoko mũnene mũno nake. Okay, eka twambe tuoe thimũ ĩno. Hello. Mbugua. Kwega mũno wĩ mwega? Ndĩmwega mũno ngĩthĩria arata aitũ. Nĩega matirĩ na ũru. Nĩ ngura wega. Okay, ngura kũria atĩrĩrĩ. Ndĩrona ningĩ nĩ mararũgama independent. Yes. Tambĩrĩirio nĩ acio me hau. Tũthoria atĩrĩrĩ. Thĩinĩ korwo nĩ mbunge ya Senate kana mbunge ya MCA kana ya bũrũri-rĩ. Ĩgakorwo ĩhana atĩa. Tondũ rĩu wona ĩgakorwo ĩna andũ matarĩ na Kiama. Okay. Na ĩgakorwo ĩna andũ arĩa mena Kiama. Tondũ tugakorwo nĩ ũndũ marakorwo magĩbũti-rĩ. Aya matarĩ na Kiama magakorwo magĩmemwe no rĩkũ. Okay. Thank you. Okay. Nĩ kĩratweheria hanini kuma nderetinĩ no tũgũcokia na kĩũria kĩega thengio mũno. Okay. Twĩna thimũ ĩngĩ. Hello. Gatonye wa Mbugua man. Yes sir. Kwega atia? Kwega. Ni ũhoro wa manake ũcio gagĩtwo Samuel Mteki kuma oha mwena wa Naikuru. All right. Mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra Kameme TV wega biũ na ngĩgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ageni acio ũguo aitũ. No rĩu kĩũria kĩrĩa niĩ ngwendaga niĩ njũrie ta rĩu nĩ kũrĩ andũ ũraigua manjire makĩhotwo thĩinĩ wa nomination. Ũkaigua andũ acio atĩ marenda marũgame na kĩama gĩkĩ ngaitoĩ kĩretwo India Ngandũ. Idio. Rĩu rĩ kũragia India no rĩ hihi nĩ ĩgateithia Uhuru Mũigai wa Kenya gũkorwo na thirikari njega kana ino gũthũkia ĩroka ĩthũkie thirikari ya Uhuru. Okay, sawa. Tanjokeria nĩ Samteki nĩ tũkwaranĩria inyuĩ. Tũkwaria thengio. Okay. But that's a good question. Okay, it's a good question. Clearly andũ mena horo wĩgiĩ independent. No twambe tũgũka hau nĩ hau tũkũrĩkia naho. Nĩ tũcoke haya tũiga. Kalonzo excess. Na nona ta Ikamba-inĩ kũraregwo. Nĩ tũrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno na Kalonzo vice president na tũkona njamba ya kuma kũrĩa Ikamba-inĩ njamba ĩrakũra nyũmĩrĩru mũno. No nĩ he handũ aracokire aratũgarũrũka aranyitana na mũndũ ũyũ wa ODM mũndũ ũgwĩtwo Raila na ũma nĩ atĩ nĩ wara akungĩirio nĩgetha arehe kura cia Eastern arehe kura cia Ikamba-inĩ ciothe citĩrĩrwo mwena wa opposition na ũngĩenda kũmenya nĩguo
nĩ marĩkanĩire nĩwe kũheo flag bearer na aracokire aragarũrũkwo no andũ acio ũguo ngenda kuga amenyerere mũno o ũrĩa andũ makĩmwĩtaga watermelon rĩtwa rĩu ndakahanane narĩo tondũ andũ ikamba nĩ maregete na makauga angĩkorwo matikũheo Kalonzo wawe flag bearer matigakorwo marĩ ya opposition ũguo ngenda kuga Kalonzo ĩtĩkĩra kwaga gũkoragwo gĩkuĩrwo hakiri nĩ Raila Amolo Odinga. Okay. Ikaba nĩ ta kwĩna kamwario ka ũregani na hihi no twĩyũrie thutha wa aya kwĩrwo no mũhaka tũkorwo nĩ ithuĩ number 1 rĩu acoke moke merwo nĩ twetĩkĩra number 2 nĩ kuona kaĩ ũndũ ũcio gatũma andũ aingĩ a Kalonzo marege kuona kumĩra na hihi ũndũ ũyũ nĩguo ũgĩteithia Jubilee. Niĩ korwo no njũrio na njuge ũhoro wa kũrĩa ikamba-inĩ mone atĩ mũndũ ũrĩa ũramatongoria kahinda-inĩ gaka ũgwĩtwo Kalonzo nĩ mũndũ wa kũra na mũri no kũroraga ona gwakinya 2022 Kalonzo no kũrĩra akorĩra korwo andũ aya nĩ mohĩge nĩ macoke Jubilee na kũu no kuo mangĩteithĩkĩra tondũ reke ngwĩre kwĩragwo hingo ciothe mũriganio wĩkĩ wĩtha na tondũ andũ aya tũtũrĩte twĩ nao hatirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo nĩ tũkũmarekereria nginya mbara-inĩ ya maũndũ marĩa me matũra-inĩ mao koguo Kalonzo niĩ hakwa ngiuga Kalonzo ndigwĩciria kahinda-inĩ gaka hena mwelekeo we naguo wa kũmũtwara kũndũ guothe. I want to correct my friends here kana my co-panelist here ndĩmere atĩrĩrĩ uga atĩ Kalonzo oka Jubilee andũ akorwo nĩ megũteithĩka ndirĩ ha igoti ndĩ Mũgĩkũyũ ndirĩ ha igoti ndĩ Mũikamba na ndirĩ ha igoti ndĩ Mũjaruo ndĩ ha igoti ndĩ ta Mũkenya na mbia ciothe ikigaywo ndĩrĩ hau njĩje twĩ thimũ ya mũthia. Hello yes ndũkĩndĩ connect TV ya Kameme nĩ kuorĩ wĩ mwega ndĩrenda kũrĩ na Gatonye nĩ Gatonye mararia nake kwĩrwo atĩa hello wĩ mwega nĩ Gatonye mararia nake okay no wega ndarĩrie wa tũhũrĩra thimũ hello watũhũrĩra thimũ nĩ kwamba kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio ũngĩ oya nĩ weterere nĩgetha acokia gũikia studio andũ aingĩ marahũra thimũ maigua yoyo nĩ mũndũ ũngĩ makamba kũrigwo karĩgĩ studio. Yes nguga atĩrĩrĩ tukĩrĩ ha igoti rĩ ndĩ ha igoti ndĩ Mũgĩkũyũ ndĩ ha igoti ndĩ Mũjaruo ndĩ ha igoti ndĩ Mũikamba ndĩ ha igoti ndĩ ta Mũkenya so mbia ikigaywo rĩ kana mbia ikigaywo rĩ sitiagirwo ko ikigaywo atĩ tondũ nda support ya Jubilee ciagirwo nĩguo Jubilee atĩ nĩguo ndeithĩke tondũ ekiuga hũthĩra kĩo kĩu ndagirwo ko akĩhũthĩra atĩ Kalonzo agirwo kĩa Jubilee nĩguo andũ mateithĩke no imuthigithwo ndĩ president yagirwo ko atĩ thirikari ndathurwo nayo iragaya resources according to fairness kana itokorwo twĩ fair hau ũcio ũngĩ nĩ ũteti wa atĩ no makanyine rwĩmbo rwa mũndũ fulani nĩguo andũ itũ mateithĩke no tiguo Kalonzo areka thaa ici asa okay kweli okay thina mbere ndĩta Mũkenya ndĩna kĩhoto gĩa support mũndũ rothe ndĩrenda and the constitution is very clear no support kĩama kĩrĩa ndĩrenda no support ya mũndũ ndĩrenda so kuga atĩ Kalonzo nĩ rwĩmbo rwa mũndũ raina rĩ okay I may not say so no but ya 2022 thutha wa andũ kuona sawa na namba igĩrĩ thutha wa kuga ndegwĩtĩkĩra kweherera mũndũ nĩ ũkuona karamĩkunderirie nĩ kuona kaĩ wake wathira thaa ici wake wathira nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu no twambe twethe mwemwe. Hello yes okay yes nĩ kuona kamĩeke yake anina harĩa tũkuga nĩ strategies no timũkĩgu okay hau ndũmwe tũkoragwo na hethe no tũkoragwo naguo tũkuoyaga rwĩmbo tũtarĩ tũrarũina na tuthiaga kũrũga ndaraca tũtarĩ tũrakinyĩra ndaraca thaa ici tũrarora mwaka wa 2022 no na hau niho njuga atongoria na ti atongoria ndimeta atongoria ni quotes to ti atongoria ni andũ edi na ni atunyani andũ marageri kũrora mũndũ arora mwaka wa 2022 akariganwo hena mĩaka ĩngĩ 5 ya gũtungatĩra Wanjikũ ya kũhe Wanjikũ kumake sure ati Wanjikũ ndareka ati ndarakera mathĩna ya kumake sure ati barabara citũ nĩ njega andũ nĩ mahota kuona nĩ mahota kuona ayuthi itũ nĩ mahota gũkorwo makiona mawĩra
andu mahota gukorwo magithii thibitarĩ na makona ke makorwo magiteithĩka mathibitarĩ-inĩ macio economy itu nĩrakorwo ĩgĩkũra mũrĩmi ũrarĩma kahũa macani waru mboga nĩarakorwo akiona thoko ati ngina maguta maitũ ndionire ati thaici tũracainire agreement ati tũratũma maguta mathi makaibainĩrwo bũrũri ũngĩ tugacoka tukamarehe bũrũri ũna na meri tugirwo tukorwo tukĩrora mĩaka ĩno ĩtano rĩ atongoria tũrathura rĩ nĩa na atongoria twĩ nao rĩ ni atongoria mena bata witũ thĩinĩ mĩaka ĩno ĩtano tondũ tuonete ngina Ruto akiuga atĩ eka mathabu ma 2022 no akarigino hena mĩaka ĩngĩ ĩtano ya ũtungatĩra wa Wanjikũ. Okay. Raila ndĩraigua ũiguano narĩ atuĩke nĩgetha kĩu nĩkĩo gĩatũmire magĩe na ũiguano wa NASA atĩ egũtuĩka president wa tamu ĩmwe. Yes. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ Kalonzo nĩ kũrĩra orĩte ũũ nĩ mũri na ona 2022 ĩyo rĩ hatirĩ kĩndũ akona tondũ korwo nĩ niĩ Kalonzo ũguo ndauga kaba ona ndĩ Jubilee tondũ Jubilee ndũkaigua ĩkiuga nĩ gũ-create itĩ nĩguo accommodate ng'ania aca Jubilee ĩraga mũndũ ũkaturute kĩ turute wĩra na nĩguo mũthuri ũyũ arauga atĩrĩrĩ NASA ĩrarora ũhoro wa 2022 Jubilee nĩ wĩra ĩrenda kũrutĩra wananchi na nĩ muonete nĩ rutĩire wĩra wananchi na no ĩrenda gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na nĩguo ũhoro wa 2022 wa Ruto rĩ Ruto no gũthiĩ agathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa magakorwo mekĩte atĩ Okay. Araiga ti gwĩciria tuhoro wa 2022 no nĩ atĩ hena plan ena mũbango already well clear cut mũbango mũndũ wothe aramenya Raila no na akĩroga matamu ĩmwe Raila ũrĩa kũhana na ũtuĩka ndaigua nĩ mandĩkĩte MOU thaa ici iretirwo atĩ nĩ watertight atĩ ĩno ti ĩrĩa ibunjagwo ũma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na andũ nĩ mamũroraga ũguo rĩngĩ makona tarĩ mũndũ mũkĩgu na Raila ohĩgĩire andũ a Central akohĩgĩra andũ a Nyanza akohĩgĩra andũ a Eastern akohĩgĩra andũ a mwena wa Mombatha na njĩra ya kũmahĩngĩca na kũmonia kwĩna itĩ ingĩ angĩhota kũheana hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo we president ndakoragwo na hinya o wothe wa gũthondeka katiba kana wa gũcenjia kĩpengere o gĩothe gĩa katiba na akĩhĩtithio nĩ ta Raila atarĩ akorwo handũ president arehĩtithio mehĩtithagio makĩragwo nĩ ekũrũmĩrĩra katiba ĩrĩa igĩtwo ũguo ndarĩ hĩndĩ angĩũka anjie kuga nĩ ngwĩkĩra gĩtĩ kĩa prime minister gĩtarĩ ho anjie kũhenereria Kalonzo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ Kalonzo nĩ erwo nĩ mũndũ mũũgĩ njĩra ĩyo agerete ya kondi nĩ ya gũte ikamba nĩ ya gũte Mũgĩkũyũ nĩ ya gũte Mũbaruhia ũrĩa mũikagĩria kura ũrĩa ũngĩmũhe kura president ũguo erwo waipa gĩtĩ bendera yake ĩrĩ igũrũ tondũ ikamba to mũthĩ nĩ muona nĩ marega mauga angĩkorwo Kalonzo tiwe flag bearer wao o matigwĩtĩkĩra gũkorwo me thiriti ĩmwe na Raila ũguo angĩkorwo nĩguo rĩ Kalonzo ndwĩcirie kerĩ ũtige kũhenio tucoke harĩa ugire njihia atĩ Kalonzo ti mũkĩgu gĩciaca no mũndũ ũretĩkĩra kwĩrwo MOU nĩ tũiguane ngũrũgama tamu ĩmwe na nĩ tũĩ MOU ũrĩa ciana thiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgwĩciria nĩ ũgũcoka harĩa tuge still politically ti mũũgĩ mũno gĩciaca reke njuge atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa gĩthũku kĩragwo naive reke njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora Kalonzo has been in politics since 1987 itarĩ ngina mũciare ngina ũmũthĩ ũyũ na nĩkĩo ngwĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ you don't know the basis kana ndũĩ kĩrĩa kĩratũmire Kalonzo eke atĩa etĩkĩre gũkorwo mũnini wao mũnini wa Raila at the same time it's very bad kana bũrũri ũyũ nĩ bũrũri tũkoretwo na thĩna tũkoretwo tũkĩarĩrĩria about individuals and I think even the media guys or the media houses nĩ thaa ici nĩtwagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩehera from individuals kana kuma he andũ kĩũmbe tũkorwo tũkĩarĩrĩria issues ama policies which iraikatia irahusikana na mwananchi wa kawaida tondũ ngo nĩ Raila gatuĩka president kana ngo nĩ Uhuru gatuĩka president kana ngo nĩ Wainaina ndio nĩ mũndũ an independent president ona Dida bado no arugamite whoever will become the president maisha makwa no makamagathiĩ na mbere Mũkenya no makagathi na mbere gwĩka atĩa gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gwetha gĩake gĩa kũrĩa no makagathi na mbere gwĩka atĩa
kwenda guthodekero barabara. So we should get out of from individuals to policies and issues. No ririkane no muhaka kona mundu ukirugamite na koiga ndararugama naki, because at the end of the day maundu maria urugamite namo nimo magatuma undeithie ku nyone wira kiria urugamite nakio nikio gigatuma githomo githi na mbere na maundu ma ugiti na kioneki kia bururi ri gitwarithagio ni kiama kiria ki watha ndekana na gudi muri atiriri. If you look at 2013 Jubilee had the best manifesto in the world, if I may say so. Not to the manifesto yao ri yari just a paper like this. Irekithi jikare the hado demiandike na thwathi ko sigana ona ari demiriganiro na thidemeke ki na thidemeke dustbin na iriganire. Undu ucio gigoda kugari tukoretwo na atongoria mahana ciembu ati mundu ucio no agarure rangi muthe no agarure rangi auma mugiru atuke wa blue niguo either akorwo agifit ke ihinda riu rihana kana niguo hota kuhenia Wanjiku tondu Wanjiku ni mundu ena this ni kindu ni andu itu Kenya ni magiro maririkani matigo gukorwo me andu kiriganiro tondu tiri ndu mundu ngwikwa ate thirikari yaku ni rate bilioni 600 thini wa mwaka ucoke wigarure wikire nguo ndune utuikate wi mutheru muno ni twagire tukorwo tukirwa individuals mwita mundu ri eta mundu hana atia ni mundu wina ngoro ya kwenda kudungatira ni ndita Wanjiku tondu tuoneta Wanjiku muthi uri okagira rucini thaa 11 ugathi kuruta kibarua giaku ukareho 500 no thaa ici ndukirehwo 500 ri mutiri undu maragwikira. So ndona ndai kasitotite guthira no kiria kia tugucoka ore weji hende njoke kuria thuri yange ni maundu mari corona megutwithania ithurano ici ona kiria maria the issues tugiuka the issues wa mbere ni muturia kana what we call the basics of mukenya wa kawaida arenda ki mukenya wa kawaida arenda kuigwa mundu ramwira atia fareno gagirwo ithondekwo ni guthondeka mawira na tiura tindo cia kwiranirwo ni kindu kironeka as in like I have said the manifesto it's no longer dagiro ko manifesto as in dagiro ko manifesto dagiro ko kindu which is supposed to be actionable kindu kirarutithio wira no ti kindu ukahenia Wanjiku no ingira hari ari undu wa mbere athi gwikare ni kuiya tondu wa mugurire tondu ndingi makoretwo makigura Wanjiku na kuma magana mere magana matatu na mundu ucio acoka agira gitini ni kiekaga athi akuya mberia akihahama tenders yake yoera gutinda karirikana Wanjiku na ugire warora ODM I mean NASA na Jubilee gutire atiro tigano na ucio ndu njugaga hatikoragwo tugano yake ajuge ne tuonete Raila thirikari-ini ne tuonete Kalonzo thirikari-ini miaka mingi muno otoguo my friend arauga agiciarwo akorire Kalonzo ari thirikari-ini no umane ati ni atiekire andu ikamba ndari undu ekire andu akwao wira wa Ngai na mundu gwitwo Raila akoretwo nginya minister wa bururi uyu mundu urari munene muno thirikari-ini ya Kibaki prime minister that is na umane ati ndari undu arekire andu a Nyanza ngenda kuga atiriri gutire hindi mangituika ati giti gia president nikio gikaga maundu hindi iria mari kuo thirikari-ini matiri undu mekaga na riu Uhuru president na deputy wake makaga kuona maundu maria marekwo makarehaga to maundu ati kwina ungumania ati kwina ndo amera maigire document metha-ini magathi makabuji document tikindu hari tikindu hatari document ya document ya Auditor General ya 2014 2015 hena 2013 2014 na hena 2015 2016 neno ni nyamwirorete county ciothe ikarora bill mahetwo uria macihuthirite ikarora national government bill mahetwo uria macihuthirite na thini wa document kana report ya Auditor General ukoretwo kiona ati both Jubilee counties tondu othe magayanite county ciganaine wakora ODM mena 24 Jubilee mena 23 ugumani ro county ici citu ri ni munene muno na both Uhuru na Raila ri matiragi uhoro uyu kiria mekaga ri umwangi mundu wa Jubilee angioyo ri andu a Jubilee othe mokira makogwo muitu ni arahuru wathi mwena wa kiria wanacakana kana kodi ri mundu gumanetie oyo ri marugama makauga atia muitu ni arahuru tunadekena tunohe ciurio sigi independent andu mararigwo gwathi atia tondu riu independent ya ne maingihire muno na ona kana bunge no ndigwikorwo ningi ta wanyukanite na ona hote gitumi kiria kiari kia Jubilee ya gukorwo andu othe maingire kiama kimwe yes urugamete na independent kuria
Kiamba ndugamite na kiama kia independent kana kiumbe mundu kiumbe wirugametie we mwe wirugametie na reke ndimwire kana reke ngwire Gatonye uhoro wa kurugama mundu kiumberi ona munene wa bururi ni aikire he ciama iria inyitanire na Jubilee na ciama icio ri na independent atiri utiga tondu giki nakio no kiama na umenye wedi wa Wanjiku no heanaga ki no thuranaga na ta kuria gwitu Kiamba wedi ucio ndona hinga kuringana na uria marendaga ni kurathire maundu maria marathire na turenda gukumaririria na tondu turetikaniria tutikwenda gucoka tutirarwa na Kiama ithui turarwa na utongoria wa Kiamba kurathire tejo juja gwitu ne ndogamite na independent na gitumi kinene gia gukirugama ni ndu oguo muronire nomination cieko na ithui Kiama kia Jubilee turari na mwihoko munene muno na kio kuma hindi iria twekire manja tuginyitithania ciama nyingi cia Uteti igithondeka Kiama kimwe gitagwo Jubilee Party tukirirwo na kwirirwo Gatonye tiguo kunengerwo ni twanerirwo maundu maingi muno bururi uyu twerirwo ni gigakorwo na Kiama kiu ni gigakorwo na githurano free and fair of which tutinona githurano kiria twerirwo na nikio urona kundu kuingi andu mambitie kururungana ni murona kwina macira makiria 400 ma tribunal maria makambiriria gutuo rucio ni Kiama kia Jubilee andu ni matengeranitie muno kuria tondu githurano kiu kirekirwo na photocopy githurano tutari tuo na bururi uyu ona kiria kiri gia tene andu mataragwo mundu akara laini mundu uria arenda thurwo mugatarwo mwe gwakioneka no wina andu ingi kwari na githurano gia TNA kiari kiegega gukira riu giki kirari kiuru muno makiria tondu kiari kia Friday gigitirio giukite gitari kia photocopy gugikinya hwaini ta kia Mbugua gituika ni gia kanjo tugicokera muthenya wa keri na niguo twareheirwo maratathi ya mecira maku megie mundu urugamite na ndagika igiri mundu urarugamite acoka agathi independent wa mbere nguga atiriri if I believe in a political party dasi dore kana ngo ndetikane mundu ma Kiama kiu dasi dore jagiro support Kiama kiu na uge mkono mundu uranyitirwo mundu ke urathuri urahotirwo ni hidari yako so ugokora atiriri from the beginning from the word go and I started this in 2013 goreto de mundu utanyitanagira na Kiama ogothe niki kwikodi atikane na Kiama kiu rakirenda ri ndiagiro ko gikiromerera natiko tenda hoto nomination atiri tonda hoto thigere komdire mundu kiumbe ucio ni weyendi na ndogiro ko thino otugata wa bururi kana gutungatira Wanjiku ri wagiro ti ko mundu muyendi but wenda Wanjiku undu cio ngi ni gugire tondu ajira ndina ndeka igiriri ni kuri andu starehe ni hekiri ugira agwate ni turetigira mundu wiko thaisi ni kama SMS ni SMS heo ndo mwaguga thino ameshama kodi ndetigira ni ngoretwo ngirugama na Wanjiku ni ngoretwo ngirwira Wanjiku na ndirarwira Wanjiku tikuga ati ndiarwira Wanjiku ati ni kuga ati ni ndetaje ati ni haronya ndete kana ni ku ati ni treated kuona ndiendete kuona makanu magikika na ndio ni njagua kiriraira ni undu wa Johnny SMS kira njagua wept ni undu wa kihamuno ati mundu no akorwa gitunyo certificate na akorekoretwo no wahotire no cio ngoda kuga ni kuri andu astere reke turore mundu na turore kiria kite kana kiria neka na kiria maiguithanirie je arega ni wendi no gwetoka undu ndagika imwe turekie ni ndirona Kiama giki kia Jubilee gitirana wigirire kina ni kiorona kina macira maingi uguo ndirenda kuga ni ukorora huthirirwo wa iguru muno nikio twina andu aingi maraingira ciama Kiama kia independent ni mundu kiumbe kuria Kiamba Kiamba ona kuo gutirari na riri na uikiririki ucio ni uragire na ona ungirora kura iria cirari no ria ratwikire ni arahotire na iria turari na cio ri no kuona wendi wa Wanjiku nduna hinga na Wanjiku turenda tumucokerie utongoria wa Kiamba akorwe naguo ndirona matha maitu ni mathira gweta kaundu gakurikia ndenda kuga ni ndakena muno ni undu wa kuni host guko Kameme na andu a Juja ndimwire twi hamwe muno na tutiragwa ni twaumira ringi na tutihotetwo na turauga ati itamerithitie
ndatiga kuhanda no tugothi na mbere kaundu gakurika kaundu gakurikia nikuri andu starehe ndimero takiro uria kiugo starehe kiugaga twagirwo tuikane maisha ma starehe raha mustarehe muthe starehe ni starehe na raha mustarehe no dina kioneki ya guthondeka starehe tuike koke ya starehe yenye raha mustarehe turikirie kaundu kuri andu akeba ni ngatho muno ni undu wa mahoya manyu maria muhoete na ndimucokerie ngatho cia mwanya o mundu na cianyu inyuothe ni kurairia muranjikeirie ni kuga ati twikuo tucemanie revaini tuthie na mbere na mahoya na tumenye Ngai ari ogitini. Thank you yuma tafara ya Nditimurano, asante sana. Tukuraga maundu megi NASA na gwiciria twarekereria jehia oiga NASA gutiri no tiganu na nigwe kuga no area no hihi akoiga maundu maria magatwithania ithurano ni maundu maria mekikite na athuria angi Kareri Jama na Koimberi mageria kuona thikari maundu maria ekite. We mwiroreri wa Kameme TV ona ne jewe na itwa riaku ririkana ithurano ni mweri nyanya mweri wa kanana watuhurira thimu wamba waigua yoyo ni mundu ungi utari uraingirio thini wa studio eterera niguo guikaraga riu haha tumenyerete Kameme ni radio huko ni wa TV kwa mitaratara igitiganite no muno makiria thengio ni gututua session yaku na tugakwendera hwaini mwega tucemanie muthenya wa rucio tukiarahuka Gatonye wa Mbugua. Thank you.